Minister John Mbadi hihi maundu maikaire atia gukiririkanwo ati ni mukoretwo mukiagagio ni mutaratara mweru wa marihi ma university gugakorwo mutire twarana namo wega makiria muri arutwo thengio muno ni kuhe kanya gaka ithu ta arutwo turagerera mathina maingi muno wa mbere ni kindu ta help ukoraga hau gabere thikario hau gatene andu maheago help na maheo help ugi compare uria twaheago help hau mbere no compare tha ici tarita riri tugeta mwaka wa Kenya jina mwaka uyu turi mwaka uyu ni arutwo aingi muno turagire help nie ndi wa mbere twabi hau riu wakora help yo ni atuteithagia ithu ta arutwo ni atuteithagia ni ukuhota help kiria wanye kanini ni ukuhota ukahota kuria skuru kanini karia kangi ukirugamirira ewengi ni uhoro wa igeranio ungirora thirikari ya hau tene uria yathiaga uhoro wa igeranio ciakoragwo si free paid no mwaka uyu uria kuronania aciari bahota kuriha igeranio icio no hau he wanjiku hau we mucie we gicagi ndari arihira mwana wake kigeranio he muciari utari no hoti wa kurihira ciana cia kigeranio ugakora igakora na high rate ya drop out ya ciana cia cukuru no ithu tukaigwa ta arutwo handu thirikari itunyitirire no gututhinikania tuthinikani ithu ta arutwo tondu undu ungi riu warora ukona nginya mental state itu irathie ni njuru biu niki tondu wahura thimu mucie wira muciari wina mathina nake akuhurira gukwire na mathina mangi riu ithu itukona haritu muno uhoro ucio ho wa budget ino ithu ta arutwo ni tuhinyiriirio muno thegio muno Teresia Nduta Dagitari Alex ruhonge rwa githomo rukoretwo